Mwaki uria ukoretwo ugiakana kaunti-ini ya Kirinyaga uroneka totarahora na ihenya thutha wa munini wa gavana wa kaunti no Ndambiri kuingira ndugamano iria ikoretwo kuo gatagati ka MCAs na gavana wa kaunti no guku akioneka kwegemera mwena wa MCAs. Ndina kieva muno ni undu wa kuona uria kurathi ndugamano iria ikwe ya assembly, county assembly na executive ni undu wa budget. Ni kuonania gutiri wira ona moguthi na mbere riu ni tuthiete igoti-ini tukarugamia appropriation bill na ndeto ino yothe mundu rera affect ni muikari wa Kirinyaga. Kuringana na Ndambiri, Waiguru ni wagirwo ni kurotererio njara iguru rigie ndugamano ya budget kaunti-ini ino iria thondekete mwatoka muriku gatagati gake na MCAs. Na no njurie munene wakwa gavana etikire guikuruka thi arie na MCAs waruo ngiona bindi tariu kwina thibitari maundu ma thibitari matirathi wega preparedness bindi ya COVID-19 bandu batwicirio boro wa COVID-19 ni bindi tuikanirie makobi makiria. Akiaria ri mwena wa Mwea kaunti-ini ino ya Kirinyaga, Ndambiri augite gutiri hindi ndugamano ino ingituithanio na njira ya kuhura githuri guku akiuria atongoria metikire kuhora niguo ndugamano ino yetherwo kihonia. Tondu Senate tiegoka kwathana Kirinyaga, tiegoka kurania assembly. Senate mena wira wao wa Senate kuringana na gatiba. Aba no bandu ba kwaria ao mundu aume kuria Ivory Towers yarugamite uria ungi kuria arugamite tucemanie ona neutral ground tuteithie muikari witu wa Kirinyaga. Mierino ya Ndambiri yukite thiku imwe tu thutha wa gavana Waiguru kugia na giikaro na kamiti ya Senate igiotamburukia wa mahinya kuria raikire ihoya kenda kamiti no igirire ni gwetwithanie ndugamano ino kuona muingi wa Kirinyaga wahota kurwo ni maundu mothi wa na mbere wona ngucanio ya THIINA mbere. Ndona barabara igithondekwo thaa ici sector ya education ni turona ona korwo ni kubingitwo by the time ibinguro ni tugukorwo tukienda gukorwo na aruti a wira ta ECD na polytechnics development icio ciothe ni affected. Muthenya wa ira igoti rinene ni rirarugamirie kwa hinda kurutithio wira kwa budget-ini ni kaunti-ini yo ona kana kurutwo kwa mbeca ciothe kuhuthira mutambo wa IFMIS nginyagia ndugamano iri ikoretwo kwitwithanio. Reke andu maikare thi na no njurie gavana akorwo busy ajetikirie na mberutha thienjaie na MCAs nigetha tubote kuthondeka. Ikundi icio ciothe iking'ethanagira muingi niguo gutigwo hatikaini undu umwe na nyota nene ya kwaga maundu mothi wa na mbere.